Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ warahũka thayũ. Na nĩ ngakena mũno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nyendaga tũkorwo tũkĩrongoreria maũndũ matiganĩte megiĩ ũmenyo wa wonjoria nĩgetha ũkorwo ũkĩũhĩgĩrĩra, nĩ amu ũkĩragwo Gĩkũyũ-inĩ tene tene, rũngũ rũkũrekia rũtikĩagaga kĩhohonjera. Rĩu ningĩ no wega kũgĩa na ũgĩ nĩgetha ũgakĩhota kũmatha indo na nĩgetha ũhote gũkĩgĩra kĩndũ. Rĩakwa niĩ ndirĩ ndĩracenjia, ndibangĩte gũcenjia na ndingĩcenjia, na korwo gũikara atĩa, nĩamu rĩtwa nĩ mbũkio na gũtirĩ rĩtakũria mwana. Na rĩakwa niĩ nĩ mũthuri ti Togno Togno kana TT, na ngwĩraga ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na hamarika merĩ ma wathani. Ngakwĩra niĩ ndĩ wa Maina, na tũgũkorwo ndĩ wa Maina tu, ndĩ Gĩthũmba. Gĩthũmba Gĩkũyũ-inĩ tene tene no andũ arĩa marĩ indo, itonga, itang'i, mĩtang'ing'a, itang'a, ona mĩthende ya itũra ahota gũthendũka o kĩndũ mũthĩni ateithĩke. Ũmũthĩ ndakũrehe iriũko nĩgetha ũtahĩrio ndeto ciĩgiĩ ũmenyo wa wonjoria nĩ ataaramu arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakena mũno nĩ amu mũthuri ũrĩa tũkoragwo nake wĩtagwo Kamande Songea kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ akĩndehera mũgeni ũngĩ ũragĩtwo Helen Wambui kuma kũrĩa Shelterway Agencies. Tũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte, na mũno mũno nĩ tũkũrania twakinya hau ahotaga kũndirwo atĩa na tenant arĩa matuĩkaga rude, atĩ wĩra wao nĩ kũraga icicio, gwĩkĩra rwĩmbo rũnene, kũgia andũ thĩinĩ wa broti. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũgĩcira. Koguo hũrĩra mũndũ thimũ no mwene hĩndĩ tabarĩra yerekeire kwambĩrĩria, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ kwamba kũmanyita ũgeni, tũgĩcoka gũthiĩ na mbere kwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ. Helen, ũhoro waku wa rũcinĩ? Nĩ ndakena mũno, bwana Kamande, thank you very much. Nĩ kwenda twambĩrĩrie nawe, bwana Kamande. Rore rore kamera ĩno ĩna producer wakwa wĩtagwo Eriko Muturi, ĩĩ, nĩgetha ũkĩgeithia mwĩroreri na ũtwĩre ũhana atĩa. Yes. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndacoka o haha mĩtambo-inĩ rĩngĩ. Nĩ niĩ waigua ndetwo Kamande kana Congea, mũhũri wa biacara kuma itũra rĩa Gĩthũrai, na to Gĩthũrai, no njugaga Gĩthũrai tondũ nĩkuo ndambĩrĩirie. No nĩ tũcokete, Ngai athiĩte atũkinyũkithĩtie, tũrĩ mwena wa Kaha West, tũrĩ kũrĩa Juja twĩkuo, na woka Mwĩki nakuo tũrĩ o kuo. Nĩ ndakena mũno, Mr. Kĩrũma, nĩ ũndũ wa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte. Niĩ ndĩ o kuo na thayũ wa Ngai, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno. Thank you. Tondũ andũ aingĩ no mathiĩte na mbere gũtwarithia. Twakĩrĩte mwĩroreri atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgakorwo na nĩ tũrĩthiaga tũgĩũkaga na ageni tofauti tofauti. Na nĩkĩo twokire na my sister haha. Yes. Nĩ ngwenda nake oe kamweke gaka, Helen, nĩgetha ndatigia hanini gũgwĩta bwana Helen, tondũ menyerete kũhosti arũme rĩu. Koguo waigua ndahĩngĩcire, nĩ ũmenye no kũhĩngĩcire na wanini, na rũrĩmĩ rwĩ mata nĩ rũtindirũkaga. Ngwenda ũrore kamera ĩno nĩgetha ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia kĩroko kĩega. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Helen Wambui, no rĩtwa rĩa wĩra njũĩkaine Shelterway Agencies, na base yakwa ĩkoragwo harĩa Gĩthũrai. Waingĩra na Gĩthũrai kĩa 45, harĩa reri-inĩ, nĩ ũgũkora nyũmba nene ĩtagwo High View Apartment. Ĩyo nyũmba nĩ yakwa, na obici yakwa ĩ hau thĩinĩ. Haya, nyũmba no yaku na obici no yaku. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mwĩkaga hau rĩ, ta reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha wambĩrĩrie biacara, wambie biacara rĩu ĩrĩa ũrutaga mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũgũkinya ho, wambĩtie ha? Wokĩrire mũthenya ũmwe ũguo tu ũkĩambĩrĩria biacara ĩyo ya manyũmba, kana gwathire atĩa? Aca. Mũthuri wakwa arĩ bundi wa thitima, na nĩ ndakoretwo hoete Ngai tondũ nĩ twakoretwo na thĩna mũnene mũno. Ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda he wĩra. Mũthuri wakwa, he mũthuri athondekagĩra thitima, mũrata wake, akĩmwĩra nĩ aragio mũno nĩ tenant, na nĩ athiĩ gĩcagi nyũmba yake nĩ ikaraga, yani andũ makorana mbeca na ũtheru gũkaga. Akĩmwĩra no ende mũndũ amũikaragĩrie amũikaragĩrie hau obici-inĩ ĩyo yake, nĩguo athiĩ gĩcagi agakoraga nyũmba yake nĩ ĩrarorwo na tenant nĩ mararĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu mũthuri wakwa rĩrĩa okire kũnjũria rĩ, ngĩkĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Na tũgĩgĩthiĩ nake, tũkĩheo ka obici nĩ mũthuri ũcio etagwo Mũthee Cira. Na nyũmba ĩyo hĩndĩ ĩyo tene yetagwo Esanjo Supermarket. Mwene nyũmba ĩyo, ndambĩrĩirie kamobici ka mbaũ karĩ hau igũrũ. Hau nĩho ndambĩrĩirie twĩna mũthuri wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa twathire hau, ngĩambĩrĩria kũhataga kũu, ngĩambĩrĩria gwĩtagia andũ mbia, rĩu tenant acio a kũu. Mũthuri ũcio arĩ retired gwa thirikari, nĩ gwokaga athuri arata ake hau. Na rĩrĩa mokaga athuri arata ake, athuri acio nĩ marĩ na manyũmba. Rĩrĩa maga yani gũkorwo kwao nyũmba-inĩ ciarĩ na takataka citioyagwo, athuri acio marĩ a Mũrang'a. Ndĩ hau nĩguo ndambĩrĩirie kwĩra mũthuri wakwa, tondũ rĩu tũtiarĩ na mbeca, tũtingĩaheirwo nyũmba nĩ andũ tondũ twarĩ andũ athĩ biũ. Ona obici ndĩarĩ itũ Maria Sune nĩ ini. Ĩĩ, ona obici ĩyo ndĩarĩ itũ, yarĩ ya mũthuri ũcio. Twaikaraga hĩndĩ ĩrĩa athiĩ gĩcagi, nĩguo rĩu twakoragwo ĩrĩ itũ. Rĩu oka tũkamwĩra ikare, ithuĩ tũgaikara hau nja. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo nderire mũthuri wakwa tũrute wĩra wa kũrogota takataka. Haiya. Ĩĩ. Muoe takataka. Ĩĩ, tũrogate takataka kũu Gĩthũrai, tondũ tũtiarĩ na nyũmba twahetwo nĩ andũ. Nĩ twarĩ ona nyũmba o ĩno ya mũthuri ũyũ. Rĩu nĩguo twĩna mũthuri wakwa twambĩrĩirie wĩra wa kũrogota takataka. Reke twambe tũkinyie hau, tũthiĩ kwĩ Bwana Songea, nĩ ngwenda tũcoke makinya ta 1000 thutha. Nĩ watwĩrĩte kũrĩa wambĩrĩirie, no nĩ tondũ wa mũndũ wanyitanĩra na ithuĩ rita rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ, ta twĩre nawe wambĩrĩirie harĩa ũngĩgakinya harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, niĩ rũgano rwakwa nĩ rũraihu, tondũ njugaga ndambĩrĩria wĩra wakwa na ciringi 100. Andũ aingĩ makanjũria nĩ atĩa ũngĩka na ciringi 100. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire ngĩyũria atĩrĩrĩ, mbere na thutha ndirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ atĩa ngwĩka? Ndathire ngĩciria, ngĩthiĩ ngĩgũra, ngĩkora mũthuri wendagia tũhiũ twa jua kali twa gũthondeka. Na nĩkĩo njugaga andũ arĩa mathondekaga tũhiũ kana andũ arĩa marutaga wĩra na tũganda tũtũ tũnini tũnini, nĩ ni supportaga tũthonde thirikari ĩthondeke. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndambirie ngĩgũra tũhiũ kamwe, nĩ ndirikana ndendagĩrio ciringi 6. Ũguo harĩ ciringi 100 rĩ, nĩ ndarĩ na tũhiũ, ngĩgũra tũhiũ 10. Tũhiũ 10 rĩ, ndagũra ciringi 6, ngĩthiĩ ngĩendia ciringi 20, 15, 20, 15. Gwĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, ndendia ngacokera, ndendia ngacokera. Gwĩkinya hwaĩ-inĩ ngĩona ndĩna ciringi 400. Na uma na 100. Na nyuma na ciringi 100. Ũguo wĩna baita ya 300. Nĩ ndona ciringi 300. Ngĩruta ruta wĩra ũcio, no nĩ ngũririkana kũrĩ 1997 nĩ kwagĩire thĩna warĩ gũkũ ũrĩa Korogoco, andũ kũragwo na kĩ na kĩ. Ndathiĩ Gĩkomba kwendia tũhiũ, ngĩnyitwo nĩ thigari, makĩnjĩra we nĩ ũrendia ciraha iria yathiĩ kũgera andũ ngero kũrĩa Korogoco. Ngĩmera niĩ kĩ mũtigakĩnyite, no niĩ mwandekia rĩ, ndirĩ hĩndĩ ngĩkĩendia tũhiũ tũrĩkũ. Tũtũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndakuĩte tũhiũ twakwa rĩ, ndeciririe ngũre karatathi. Nĩkĩo njugaga kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Njohe tũratathi nĩ tondũ thigari icio itinakĩnyita rĩ, igacemania na ingĩ itigakĩnyite onacio. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũgũra karatathi, ngĩnengera nao yarĩ ya ciringi 20 harĩ mwendia ũrĩa wanyendagĩria karatathi kau, akĩnjokeria ciringi 16. Ngĩmwĩra, aca madam, nĩ wanengere mbeca nyingĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ. Akĩnjĩra karatathi kau rĩ, ngĩmwĩra karatathi gaka tũgũraga ciringi 10 na ndakwae kĩbaũ, wanengera ciringi 16. Akĩnjĩra acio mamwendagĩria ciringi 10 rĩ, tũkorwo tũmendeirie ciringi 4, makona ciringi 6. Ngĩona kahiũ karatathi kena mbeca, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta ndarĩra maratathi 20. Haya, ona nĩ wacenjia wĩra rĩu. Ndacenjia wĩra hau immediately, tondũ nĩ Ngai ũra nĩkĩo wiguaga ngĩra andũ atĩ nĩ igũrũ rĩaragia igũrũ wa mũtũrĩre wakwa. No watwĩra kwĩhokeka nĩ kĩndũ Kwĩhokeka kĩega. Nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ korwo nĩ ndoya mbeca icio na hithe rĩ, na Ndũngĩamenya ũũgĩ ũyũ. Njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ ũtonga wao mahithĩte nĩ ũndũ wa ũhinga wao. Ũtonga wao ũkirĩte ũhinga-inĩ wao. Niĩ rĩ, ngĩgũra maratathi 20, ndathiĩ ndageria kwenderia maratathi marĩa 10 10 rĩ, Ngai agĩtũma mage kũgũrwo maratathi mau. Ngĩũria kana nĩhĩngĩcire maratathi ma rũcinĩ rĩ, ngĩroka marigiti, ngĩmendia ciringi 5 5. Matharanio, ndiamenyire nĩa magũrire. Ngĩona ona ciringi 1 nĩ njega, ngĩhanyũka ya mũirĩtu ũrĩa, ngĩgũra maratathi mangĩ, anga ciri maratathi 30. Rĩu ndĩrona ciringi 1. Rĩu nĩ wacenjia wĩra. Ndacenjia wĩra, ngĩthiĩ ningĩ ngĩendia maratathi marĩa ciringi 5 5, nĩwanyita, makĩgũrwo mũno. Agĩthiĩ akĩnjũria ko ũrendia atĩa, ngĩmera niĩ ndĩrendia ciringi 5, ũkarĩa ciringi ĩka ũguo, ũgũre kabando ka maratathi 50, wendia ciringi 5, ũkarĩa ciringi 2, tondũ tũgũkwenderia na ciringi 3, tũragũra ke kabando kagima. Hĩ, niĩ Rĩu ningĩ nĩwohĩga rĩngĩ. Ndohĩga rĩngĩ, ndarĩa ciringi 2 rĩ, mũthenya ũcio ũngĩ ona ndahoya Ngai gũtigatuke. Nĩgetha thũkũme. Ta twambe tũkinyie hau, tondũ tũrathiĩ wega ĩ, tũcoke kwĩ Hereni ũyũ wa Celta wĩtũranie atĩrĩrĩ, kwĩhokeka nĩ kĩndũ gĩa bata. Kwĩhokoka nĩkuo gũtũmĩte nginye hau. Tondũ nawe nĩ wehokekeire he mũthuri ũrĩa. Ĩĩ. Mũthuri ũcio, rĩrĩa ndambĩrĩirie rĩu kũrogota takataka, hĩndĩ ĩrĩa ndarogotaga takataka, nĩ ndakoraga mburoti cina mathĩna maingĩ mũno. Ũguo wĩra wanyu nĩ ta ũranyitana, tondũ ũyũ arendia maratathi na nĩmo macokaga magatuĩka takataka, nawe rĩu wĩ takataka-inĩ, na mũtiũĩ nginya wĩ kũndũ mũgacemania. Rĩu rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrogota takataka, ndathiĩ mburoti-inĩ nĩ ndakoraga landlord mena thĩna wa kuoerwo renti. Rĩu rĩngĩ mũndũ agoka akanjĩra, Kĩthũrai njũĩkaine Wacirũ, rĩu tiga Shefta, njũĩkaine Wacirũ. Akanjĩra, Wacirũ, Tondũ niĩ nĩ nyumaga gĩcagi na rĩngĩ ngakora rĩngĩ ona andũ nĩ mathamire rĩ, itangĩgũtigĩra mburoti ĩno yakwa ũndorere. Kiugo kwĩhokeka ningĩ nĩ kĩahũthĩka. Kĩahũthĩka. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie twĩna mũthuri wakwa, tũkĩambĩrĩria gũthondeka kambuni ĩretwo Shelterway Agencies. Hau nĩho twambĩrĩirie kũiga kambuni ya Shelterway Agencies. Tũkĩambĩrĩria na mburoti yarĩ kaboxi. Mũthuri ũcio rĩngĩ ngarĩhagwo 5,000, 10,000 O mweri. Ĩĩ, ngakĩmũtũmĩra. Mũthuri ũyũ o haha njigĩte office haha tũigĩtwo, atũhete office, tondũ mũthuri ũcio aheire office mĩaka 6 itarĩ ndarĩha ona. Kiugo kwĩhokeka. Ĩĩ. Ona rĩmwe nĩ ndamũhoyaga irio cia hwaĩ-inĩ kũrĩa. Tondũ nĩwagire. Ĩĩ, tondũ tũtiakĩrĩ mbia. Mũthuri wakwa nĩ athiĩ etha wĩra wa thitima, nĩ waga, tondũ arĩ bundi wa thitima. Nao acoka ũkaikara haha. Na wamenya mũndũrũme ndetĩkagĩra kuga ndarĩ. Ĩ, mũndũrũme ndangiuga. Ĩĩ, rĩu Nĩ ũkũmũhũthia. No ngarora ũguo ngaona mũthuri wakwa ndarĩ, ngathiĩ he mũthee ngamwĩra, mũthee he tũhe 200 tũthiĩ ndugĩre cia ciana, tondũ ndarĩ na ciana 2. Rĩu hau nĩho rĩu tũgĩgĩthiĩ ngĩgĩa tũnyũmba tũigana 2. 2, no tũtiarĩ kĩndũ, wĩra warĩ o mũritũ, no wĩra ũrĩa wa takataka ndirĩ ndati Twĩrĩ watiga. No ndutaga. Ona thaa ici no ũrutaga? Aca, nĩ ndatigire. Oh! Nĩ ndatigire wĩra wa takataka. Ĩĩ, wĩra waingĩha hihi. Ĩĩ, rĩu wĩra nĩ waingĩhire. Ona wĩra ũcio wa nyũmba ti ni ndutaga, nĩ mamanĩnja na andũ akwa wĩra marutaga. Rĩu we rĩu wĩ gĩtonga. Rĩu niĩ nĩ gũka kĩroko kwĩrwo wĩra wakwa. Nderwo wĩra wakwa ngakĩrĩkia. Mũthee wĩra wake nĩ gũcaina ceki, ona mũthee ndakoragwo hau, nĩ niĩ ngoragwo ho. Na wambirie na kaobici karĩa kamwe. Ĩĩ, karĩa ona nĩ kũheo ndahetwo mĩaka 6. Tũnyitĩrĩre oro hau, nĩ tũcoke kwĩ mwana Songea. Rĩu nawe nĩ wendia maratathi rĩu na bando. Ndanjia kwendia maratathi na bando rĩ. Ndanjia kwendia maratathi na bando rĩ. Ndona ciringi 2 2 rĩ. Ndahoyaga Ngai ta Joshua gũtigatuke. Ndona ũguo agĩtukaga. Tondũ ndera Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ngũhota kwendia bando 5. Na bando ĩmwe ndĩrona ciringi 100. Tondũ yakwa na maratathi 50. Na ndĩrarĩa ciringi 2 2. Ũguo ngĩendia bando 5 rĩ, ndĩna 500. Ũcio mũndũ ambĩrĩria kũgĩa indo. Twambia gũtonga. Ngĩhanyũka gĩcagi ngĩgĩra buratha ciakwa. Ngĩmera rĩ mũrĩha, tũgĩtuĩka nĩ ndĩkĩmarĩha mũcara wa mweri. Ũgĩtuĩka gĩtonga rĩu? Nĩ ndanjia gũtuĩka mwandĩkani. Niĩ ngĩendia bando ta ĩmwe, 6, 7 rĩ, nao makendia ta mũndũ ĩmwe ĩmwe, tondũ naguo ũhoro wa wĩra nĩ ũrĩ kĩheo. Ĩĩ, nĩ rĩtana. Rĩu niĩ rĩ, nĩkĩo tũwĩtaga wĩra plus rĩtana. Rĩu niĩ nda maratathi mau rĩ, Kenya ng'ima makĩambĩrĩria kwendio ciringi 5 nĩ ũndũ wakwa. Tondũ nĩ ndambĩrĩirie ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tabarĩra ĩngĩ nĩ ũkũririkana tũkiuga atĩrĩrĩ, harĩa mbia iria ndĩ nacio 90 cia ũrĩa mũndũ angĩka one mbeca rĩ, ngiuga endia ta 30 rĩ, itirabatara capital ona kĩ. Irabatara we mwenyewe. We mwenyewe. Na nĩ watũheire karũgano ka mũthuri warutire jaketi. Akĩruta jaketi yake, agĩkĩra indo iria ciarĩ jaketi-inĩ, agĩkĩra mũhuko, na iria ingĩ agĩkĩra cati. Hihi nĩ ũndũ wa Hereni rĩ? Yake akĩmĩnyita. Hihi nĩ ũndũ wa Hereni rĩ, na mũndũ ũngĩ ũtarĩ ho rĩ, ta cokera gwathire atĩa ũhoro wa mũthuri ũcio? Gwathire Tondũ atĩrĩrĩ. watwĩrire atĩ mũthuri ũyũ orũrĩte na maratathi, atindĩte mũthenya mũgima agĩetha wĩra makambuni-inĩ akĩaga, agĩcoka rĩu ena jaketi, ũgĩthiĩ atĩa? Gwathire atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio athiĩte makĩria ma kambuni 17, thikũ 3 agĩcaria wĩra. Na mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ aga otherwise, agĩciria rĩciria plan, njuga njĩra andũ atĩrĩrĩ, tũgĩtarana ũhoro wa business. Ũngĩgeria plan A ĩreme kũruta wĩra, geria B na nĩ ĩkũwork. Tondũ arorire akĩona ndembere kana thutha. Tondũ mwĩko uga thĩna nĩ rũhiũ rwa gũcũhia Mũro. Mũro nĩ icembe rĩrĩa rĩarĩmaga gũtokĩte macembe ma cuma. Rĩu mũthuri akĩruta jaketi ĩrĩa yarĩ na indo iria ciarĩ jaketi-inĩ agĩkĩra mũbuto, akĩnyita jaketi ĩyo, na nĩ tũrĩũka nake haha. Ũrĩtũrehera. Akĩnyita jaketi ĩyo, akiuga ya mwisho na raithi, ya mwisho na raithi. Jaketi ĩyo rĩ, akĩmĩendia ciringi 700. Akĩhanyũka gĩkomba. Na kaima Akĩgũra kĩndũ hĩndĩ ĩyo. jaketi 2 cia ciana na 2 cia andũ agima. Agĩthiĩ akiuga ya yako na ya mwana, agĩcenjia language akiuma harĩ ya mwisho na raithi. Agĩũka Yako na mwana. Yako na ya mwana. Gwĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, agĩkorwo na ciringi ngiri ciake 3. Akĩũtua wĩra. Akĩona hakũroka. Mũndũ ũcio na wĩra ũrĩa rĩu maratathi marĩa athiaga kũria wĩra agĩtigana na ũhoro ũcio, nĩ ũmwe thĩinĩ wa itonga iria nene mũno, na nĩ arikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ũrĩtũrehera o haha. Yes. No rĩu mwĩroreri wakwa nĩ tũratarwo. Ta rĩu tũcoke nawe rĩu kwĩ Hereni. Rĩu nĩ mwatuĩka rĩu nĩ mwagĩa na nyũmba cigana ũna. Na nĩ mwambia rĩu gũkĩrĩhia nyũmba. Mbere mbere ndaya kĩũria kĩa mbere kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩyũria rĩ, mũhotaga atĩa kũmenya nyũmba ĩno nĩyo tũkuoya, ĩno tũtikuoya? Mũroraga kĩ rĩrĩa mũroya nyũmba kwa mũhiano? Nyũmba ĩroragwo maũndũ maingĩ mũno. Tondũ wĩra wa nyũmba no wĩcirie waka nyũmba nĩ wahurũka. Na nĩ kũrĩ cimomokaga. Ĩĩ. Nyũmba ona tiga kũmomoka, ona no wĩcirie we waka nyũmba nĩguo hĩndĩ waikara thĩ kũrĩa. No hĩndĩ ĩyo waka nyũmba nĩ hĩndĩ mathĩna makũingĩhĩra. Nĩkĩ? Tondũ waka nyũmba ĩyo rĩ, nyũmba ĩyo nĩ ĩrenda ũtheru. Nyũmba ĩyo tenant arĩa maroka nĩ andũ agima na nĩ mũndũ wĩna right ciake. Rĩu nyũmba icio igakorwo nyũmba ĩyo ũrenda mbeca cingĩre gwaku mweri 5. Na mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ ena mathĩna ma ena mathĩna, nĩ arwaraga, mũcara nĩ ũcereirwo, wĩra nĩ wagire. Rĩu kĩrĩa kĩendekanaga thĩinĩ wa nyũmba nĩwe ũhoe Ngai, tondũ niĩ nĩ Ngai ndahoire ũgĩ ũrĩa ngũhota kũndiri na andũ aya. Gũtirĩ wĩra ũngĩhota kũruta ũtahoete Ngai ũgĩ. Niĩ ngĩhoya Ngai ũrĩa ngũhota kũndiri na andũ aya, tondũ niĩ tũikaraga na mũndũ thĩ akanjĩra ĩ nyina acirwo mũcara wakwa nĩ mũcerere, kana ũũ, ngamenya mũndũ ũrahenia na mũndũ ũtarahenia. Ũcio nĩwe njoyagĩra hatua. Ũrĩa ũrakũhenia. Ĩĩ, na nĩ menyaga tondũ Ngai nĩ ahete ũgĩ ũcio. Nĩ ũhotaga kũdiscern mũndũ ũyũ nĩ ahenia. Ĩĩ, nĩ ahenia kana mũndũ ũyũ araria ũhoro wa ma. Mũhotaga atĩa kũdeal na andũ arĩa rude atĩa? Tondũ kwĩ andũ tũtikũmeta kĩhũngũyo, no nĩ mũndũ ũtarĩ njĩra njerekereru. Ũraigua rwĩmbo rũrĩa arekĩra thĩinĩ wa mburoti ĩyo. Andũ ta acio mũndiraga nao atĩa? Nĩ tũrĩ rũũ, nĩ tũrĩ, nĩ wahe, kĩheo license ya thirikari nĩ kũrĩ rũũ cia gũtwaraga cia wĩra. Ũrĩa ũngĩenda tenant ciaku cikare, na thirikari yathiĩ kũrĩa roya waku ũrĩa, tondũ wĩra wothe nĩ ũkoragwo na roya. Roya nĩ athiaga agagĩtwara nĩguo ũhetũkĩrio license, cigakĩhetũkio nĩ thirikari. Koguo rũũ icio nĩcio mũndũ acainaga akĩingĩra nyũmba. Na kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba nĩ cirĩ na kĩatĩka. Na nyũmba ĩyo nĩ kũrĩ ũrĩa wĩrĩtwo gũikaraga. Ũkĩingĩra. Koguo no nginya ũbuate watho ũrĩa, na warega kũbuata watho ũrĩa tũgagĩkũhe notice ũgakiuma nyũmba. Nĩ tũgũka kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tũgũka kũrania kana nĩ mũrĩ contract mũcainaga mũndũ akĩenda kũingĩra nyũmba. Ndamba tũteng'ere kwĩ Bwana Songea hanini. Bwana Songea, tondũ nawe wĩ thĩinĩ wa biacara ya indo nyingĩ rĩ, watwĩrire nĩ ũrĩ na biacara itiganĩte, wĩna nguo, wĩna indo cia nyũmba, na wĩna branches citiganĩte. Ũhotaga atĩa kũmenya nĩkĩ kĩrendekana hĩndĩ ĩna thĩinĩ wa market? Kana kahinda-inĩ gaka nĩkĩ na kĩrendia? Ũhotaga kũmenya atĩa? Wĩra ũyũ tũwĩtaga wĩra plus rĩtana rĩ, hangĩaga rĩtana ũngĩũruta ũrĩ o wĩra. Na ũngĩũruta wĩra ndũngĩgakorwo na mũbango. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩgetha ngorwo atĩ nĩ ndĩrahota kũmenya kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, nĩ tondũ nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa. Ũndũ ũcio waigua mwarĩ wa ithe witũ auga ũhoro wa gũteithio nĩ Ngai. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ mathĩna. No niĩ no njuge wake nĩ nyonaga tarĩ torĩ mathĩna mũno gũkĩra wakwa. Tondũ woyaga mũrigo waku wothe wa mathĩna ma stress cia nyũmba na andũ ũkamũtwarĩra. Niĩ ndĩ ũmwe ngwĩre ũhoro wa ma. Niĩ nĩ ndĩmũhete wĩra. Ona nĩ ngũkaga kũmenya atĩrĩrĩ, ngwendaga gũka kũmenya mwamenyanĩire kũ. No tondũ wateng'era rĩ, gĩtuĩre tu. Reke njuge atĩrĩrĩ. Niĩ niĩ twacokire kũmenyanĩra Nairobi, no ndacokire kũmenyana wa gwitũ gĩcagi. Atĩ? Nĩkĩo ũrona maũndũ maya mothe nĩ maratwarana, mathĩna marĩa agereire nĩ mongereire, mawega marĩa akinyĩte nĩ mona niĩ nginyĩte, na tũ understand tũtwaranaga maũndũ-inĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩa tũhote kũmenya kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, nĩ tondũ twaugire atĩrĩrĩ, Bibilia yuga ndũkanakĩrwo nĩ ndirahũgĩ kana cũcũ wa njoka mwĩciria. Kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ hĩndĩ ĩyo tũrutaga wĩra nĩ ũndũ wa ihinda rĩna kana hĩndĩ ĩyo twĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wagĩrĩire. Rĩu ũguo rĩ, kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ, nĩ ũkamenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa cukuru, ũkandiru na kwendia indo cia cukuru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa thigũkũ-inĩ, ũkandiru na kwendia indo cia cukuru cia thigũkũ-inĩ. Ũguo nĩguo twĩkaga. Tũgathiĩ tũkabalanca. Ĩĩ, ũguo nĩguo twĩciragia. Tondũ ta rĩu naguo thĩinĩ wa wĩra nĩ mũritũ mũno. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wandĩkani rĩ, we wandĩkĩtwo rĩ, ndũkonio kwandĩkwo tu. Nĩ harĩ na kũhĩga kũngĩ, tondũ rũciũ no ũtuĩke mwandĩkani. Na ũngĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũrathoma thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, no ũtuĩke mwandĩkani ũtarĩ mũgĩ. No ũngĩikara thĩinĩ wa wĩra-inĩ, ũkĩũhĩgaga, ona ũngĩkorwo mũcara nĩ mũnini, nĩ ũkũhinyĩrĩka kwa ihinda, no nawe nĩ ũgatuĩka mũgĩ nĩ tondũ nĩ gũthoma wathomaga. Kengorie kĩũria kĩrĩa gĩũka gũcokio nginya nĩ Helen haha. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria rĩ, na ndĩrona ngĩrwo nĩ mwerekeri wakwa twambe twĩkĩrie matuka-inĩ rĩ. No tũtanathiĩ matuka-inĩ rĩ, ũhotaga atĩa kũmenya ũyũ nĩwe mũruti wa wĩra mwega? Ũhotaga atĩa gũcagũra aruti aku a wĩra? Ũyũ nĩwe ngũiga hana, ũyũ nĩwe ngũiga hana, ũyũ nake aikare mbeca-inĩ, ũyũ nake aikare hana. Ũhotaga atĩa gũcagũra? Wĩkaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, mũndũ ndangĩũka mũigĩte mbeca-inĩ. Okaga akambĩrĩria o harĩa thĩ, Ũrĩa araruta wĩra nĩ ũrathiĩ ũkĩmũthomaga, nĩ ũrathiĩ ũkĩũhĩgagĩrĩra, ũkona mũndũ ũcio ta rĩu rĩ, wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ guoko tiguo ũrutagwo nĩ kũgũrũ, wĩra ũrĩa kũgũrũ kũrutaga tiguo guoko kũrutaga. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ mwĩhokeku mũno, no thĩinĩ wa kwaria na customer kana kũndiru na customer rĩ, mũndũ ũcio ndahotaga. No mũndũ ũcio rĩ, mwena wa kwĩhokeka nĩ namba. Rĩu ũguo nĩguo twĩkaga, ũthiaga ũkarora andũ arĩa ũngĩhota gũtwarana nao. Thengiũ mũno. Helen, nĩ kwa njĩra nguhĩ, ũhotaga atĩa gũcagũra aruti aku a wĩra, ũkamenya ũyũ nĩwe ngũiga hana, ũyũ nĩwe ngũiga hana, ũyũ nĩwe ngũthiĩ, ũyũ nĩwe ngũtũma thiĩ atware marĩthiti, ũyũ nĩwe ngũtũma thiĩ orie nĩkĩ mũndũ atarĩhĩte, na ndũgũgĩtũma mũndũ wa marakara ndagagĩthiĩ kũhũra andũ ene? Ũhotaga atĩa gũcagũra aruti aku a wĩra? How do you select your employees? Wĩra witũ nĩ different na wacongea, tondũ wĩra witũ twambaga ithuĩ gũkũci andũ. Inyuĩ enyewe? Ĩĩ, ta rĩu mwanake ũrĩa thaa ici arĩ manager tũikarĩte nake more than 13 years, nĩ niĩ ndamũkũnjire wĩra, tondũ niĩ nĩ niĩ ndathiaga field, nĩ niĩ ndathiaga kũhingĩra andũ nyũmba, nĩ niĩ ndathiaga kũndai andũ. Mwanake ũcio ngĩmũkũci na ngĩmenya, ngĩmũmenya ta mwana wakwa ũrĩa ũngĩikara na mwana waku ũmũmenye. Koguo rĩu ona ndĩmũtigĩte wĩra-inĩ ndikoragwo na thĩna, tondũ gũtirĩ kwandĩka wĩra. Rĩu ndandĩka wĩra, tondũ tũtiakĩ hĩndĩ ĩyo no gũkũra twagĩthiaga na mbere na gũkũra, ngĩmũtrain, tũkĩambĩrĩria gũthiĩ nake field, ngĩmũtrain kwandĩka rĩthiti, tũgĩthiĩ ndĩmũtrainĩte. Rĩu arĩa mokaga thutha nĩ tũteithanagia nake gũthiĩ tũgĩtrainaga. Ũguo we nĩwe ũmathomithagia? Ĩĩ. Ũguo we nĩ ta kabato, nĩ ta ihenya rĩrĩa rĩteng'eragwo rĩa riri rĩa kamũtĩ, we nĩ kamũtĩ wamũnengerire nĩgetha athiĩ na mbere kũnengera acio angĩ. Ĩĩ, ingĩona ũyũ ndarahota harĩ harĩa ndĩmũtwaraga section, tondũ nĩ nyingĩ, ingĩona ũyũ aramenya ũyũ, kũrĩ mũndũ ũtendete inegene, kũrĩ mũndũ wendete inegene, kũrĩ mũndũ wendete kwagiu, rĩu nĩ ũmenyaga raini ĩrĩa ũkũmũtwara. Ũgacoka either every in a month meigaga meeting, ũngĩona mũndũ nĩ werwo, tondũ tenant acio mena thimũ yakwa, ciĩ ĩ broti-inĩ ciothe, rĩthiti iria ũrandĩkĩrwo ĩna thimũ yakwa. Koguo nĩ menyaga mũndũ harĩa arathiĩ, harĩ ũrĩa eka ũndũ ũtarĩ mwega kana nĩ arĩria customer ũru, ngamũikaria thĩ, ngamwarĩria ta ndĩ mũciari wake. Qualification ya mbere ya gũtũma mũndũ wa gũthiĩ kũrandũra, no nginya akorwo ena cura njũru? Aca. Nĩgetha endie guoya? Aca, ona tũtiendaga mũndũ wĩna cura njũru, na ndiendaga mũndũ gwakwa, ndingĩkwandĩka angĩkorwo na nĩ ũnyuaga njohi. Aca, nyendaga mũndũ ũrahota kwaria na customer. Thank you. Reke twambe tũikĩrie na tũgĩikagĩria Songea, nĩ kwenda ũnjĩre na ihenya, tondũ wĩna branches nyingĩ rĩ, ũhotaga atĩa gũcagũra mũndũ ũkwĩhoka athiĩ handũ hana, kana wĩra wothe ũrutagwo na trust? Ah, kĩndũ kĩa mbere rĩ, ndũngĩhoka mũndũ ũtehokekete we mwenyewe. Kĩndũ kĩa mbere, mũndũ we akorwo nĩ mwĩhokeku, nĩgetha ehokwo. Nĩwanyita? Ĩĩ, ndanyita. Rĩu kĩndũ kĩa mbere, we wĩ mwandĩkani rĩ, ũramba kũbatara kũmenya kwĩhokeka kwa mũndũ ũcio gũkinyĩte ha. Kũrĩ mũndũ ũngĩmwĩhokera kĩndũ, na kũrĩ mũndũ ũngĩmwĩhokera mbeca. Kũrĩ mũndũ ũthũkaga ciatuĩka mbeca, no gĩ kĩndũ ndarĩ na bata nakĩo. Nĩwanyita? Nĩ ndanyita. Nĩkĩo thiaga na mbere na gũtara andũ, ngamera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta biacara rĩ, menya atĩrĩrĩ, Musa hĩndĩ he wĩra arutĩtwo warĩ mũritũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa aritũhĩirwo nĩ wĩra mũno, mũthoni we nĩwe wokire akĩmũteithia, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ruta, cagũra o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe harĩ andũ 12, tũgayane mawĩra. Rĩu na niĩ gwakwa ũguo nĩguo tũgayanaga mawĩra. Ĩĩ. Okay, nĩ ngatho cia mwanya. Tũgĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria ndeto ici nĩ ingĩ nyingĩ. Ndona ngĩrwo ndĩmũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Fred Kahũra, akoragwo gũkũ gwitũ wa Gĩkũyũ TV, na hena batha mũrata wakwa mũno wĩtagwo Father Valencia, anjĩra ndĩmũgeithie mũno, nake tũrutaga wĩra nake gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Asante. Nĩ ngatho cia mwanya, mĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV. Nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho na mũndũ ũkũcemania na mũndũ wĩtagwo Ibra. Nĩ senior editor gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, amũgeithie mũno, nerwo nĩ tũramũcaruti nĩ wĩra mwega. Nĩ tũracokereria thutha kahinda gatarĩ coho, tũteng'ere matukũ-inĩ oro hanini, tũgĩcoka tũke tũrung'e ndeto ici na ingĩ nyingĩ.